Ya nĩ ihinda rĩngĩ mwathani atũhe na nĩgetha tũcoke gũthiĩ mbere ya Ngai, nĩgetha tũke, na nĩ wega nĩ kũmuona inyuothe, nĩ Ngai watũtongoria. Na nĩgetha twambĩrĩrie rĩ, nĩ ngũhoya tũcoke mũndũ ũrĩa ũĩ rwĩmbo kũrĩa rũkoragwo rũrĩa rugaga mbuku ya Ngai nĩ theru, nĩ ĩndeithagia gũthinga, nĩguo tũkũina rwĩmbo rũu twarĩkia kũhoya. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twagũcokeria ngatho ona twakwambararia, nĩ twakũnenehia we mũtheru na wa kwĩhokeka, we ũtangĩgarũrũka na ũtarĩ kĩruru gĩa kũgarũrũka. Mwathani, mĩaraho ya ũmũthĩ tũgomane, twagomana haha nĩgetha tũigue ũrĩa ũrenda gũtwĩra. Nĩ twakĩhoera maũndũ marĩa mothe tũgwĩka, rũgoci tũngĩkũgoca naruo Baba, reke rũkorwo rumĩte ngoro-inĩ citũ Mwathani. Rũrotuĩka ta mũtararĩko mwega Mwathani maniũrũ-inĩ maku, ũrotuĩka ta mĩgambo mĩega Mwathani matũ-inĩ maku, nĩ tondũ ũroiga rũgoco-inĩ rwa andũ aku nĩkuo ũikaraga. Na nĩgetha maũndũ marĩa mothe tũgwĩka haha Ngai, ona nginya ma kũhunjĩrio kiugo tũkĩheo Ngai witũ, ndeto icio ciothe nĩ igũkorwo irĩ ndeto Mwathani igũtũma rĩtwa rĩaku rĩgocwo. Twacokia ngatho na twakũrathima o rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ, twakũhoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Rĩu tũkũina rwĩmbo nĩ mwonire. Mbuku ya Ngai nĩ theru, ĩndeithagia gũthinga, nĩyo kĩrori gĩakwa gĩthiĩ o handũ hothe. Ĩno yonagĩrĩria ndaciarĩirwo mehia-inĩ, ningĩ rĩ ndĩhagia nĩkĩo nyendagwo thĩinĩ. Ningĩ no ĩndaraga kũrĩa ndĩrĩthiaga, mĩrigo yakwa ya thĩna, nĩguo nyendage Jesũ. Nĩyo ya thĩna, mbuku ĩno ndĩrĩ onayo, ĩkuga no njĩtĩke ndikare thĩinĩ wake. Ndetĩkia watho wayo, ndakua ndikana nduma, ngona ũtheri mũnene harĩ Mwathani Jesũ. Wendani wa Mwathani tũwonaga mbuku ĩno, ĩ nĩarutire muoyo nĩguo atũhonokie. Mbuku ya Ngai nĩ theru, ĩndeithagia gũthinga, nĩyo kĩrori gĩakwa gĩthiĩ o handũ hothe. Mbuku ĩno no ĩndaraga ũrĩa ndĩrĩthiaga, hingo yakwa ya thĩna, nĩguo nyendage Jesũ. Ndetĩkia watho wayo, ndakua ndikona nduma, ngona ũtheri mũnene harĩ Mwathani Jesũ. Mbuku ĩno ya Ngai nĩ theru, na ũndũ wothe mbuku ĩno ya Ngai ĩngĩtwĩra twĩke, mbuku ĩno ya Ngai yandĩkirwo na hinya wa Ngai. Na nĩkĩo rĩrĩa rĩothe twamenya ũhoro wa mbuku ya Ngai arĩ ithe witũ, nĩ tũgũtũra twĩkaga ũrĩa Ngai endaga. Tondu noyo ĩrĩtuonagĩrĩria kũrĩa tũrĩthiaga na ũrĩa tũrĩkaga mahinda matukũ maitũ mothe ma hĩndĩ ya muoyo ũyũ. Na nĩkĩo rĩrĩa tũgakinya gũkua rĩ, ha mbuku ĩno noyo ĩtwĩraga kũrĩa tũgathiĩ. Amen. Koguo ihinda rĩrĩ itanamba kuga ũndũ ũngĩ, nĩ tondũ no njuge maũndũ maingĩ mũno, ke nyambe ngwate cũcũ ũgeni nĩgetha oke atwĩre, atũgwate ũgeni, nĩ ũndũ nĩ tũmenyaga nĩwe mũtongoria wa gĩthomo gĩkĩ. Ona muona tũkĩaria tũkoragwo na twĩ rungu rwa cũcũ wa Ngatia. Ona niĩ na pastor na pastor na pastor Kĩgurũ twakinya gĩthomo-inĩ gĩa Gĩkũyũ nĩwe ũkoragwo anyitĩte. Angiuga tũtikũtongoria haha, tũtingĩtongoria. Ngai akũrathime cũcũ. Ũrĩa ndĩrĩthiaga hingo yakwa muoyo, nĩguo nyendage Jesũ. Ĩĩ, nĩ rĩrĩa twakua, nĩ rĩu twĩ muoyo. Ĩĩ, nĩgetha tũmwendage. Nĩyo kĩrori gitũ, nĩyo gĩcicio. Na ti tũrĩ o haha kanitha, o handũ hothe. Ĩĩ, korwo tũrĩ na arata aitũ, o handũ hothe. Okorwo nĩ rĩrĩa twĩna ciana mũciĩ, o handũ hothe. Okorwo nĩ rĩrĩa twĩ njĩra-inĩ tũgĩthiĩ tũkuĩtwo nĩ ngari, o handũ hothe. Mwathani agocwo. Nĩ ndamũgeithia inyuothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai. Ndĩmwĩre nĩ nyenda Ngai kuma hĩndĩ ĩrĩa tũratiganire kiumia, no mũrĩithi ũrĩa mwega. No andaraga ũrĩa ndĩrĩthiaga. Onakorwo nĩ mahoya-inĩ, onakorwo nĩ mathaa-inĩ, mbuku ya Ngai nĩ theru. Mwathani agocwo. Ĩĩ, nĩ tũteithagia ũrĩa tũrĩthiaga. Ĩĩ, no ta kĩbaũ kĩa ngari. Ũrĩa mũndũ akora handũ he kona, akiuna kona, akora handũ he gũthiĩ, akĩrũnga. Okorwo nĩ handũ ningĩ hekwenda kũrũgamwo, akarũgama. Okorwo nĩ handũ hekwenda gũthikĩrĩrio, kũrĩ ũndũ gwekĩka mbere, agathikĩrĩria. Mwathani agocwo. Ĩĩ, nĩ rwĩmbo rwega. Mũndũ ũrĩa wateithĩtie kwandĩka rwĩmbo rũu, ndiũĩ kana nĩ arĩa marĩ mbere makĩnyita maathani ma Mutha marerirwo ere andũ othe makuhĩrĩrie kĩrĩma Ngai amathani. Na rĩrĩa monekire nĩ mekũhutia, ningĩ makĩrwo mekĩrwo mũkanda matigathire. Ningĩ rĩu ningĩ mathiĩ mekĩrwo mũkanda, ningĩ Mutha athiĩ kwĩ Ngai, ningĩ makĩwathethũka, ningĩ makĩwathiĩ gũthondeka ngai ĩngĩ. Ningĩ rĩrĩa Ngai onire ũguo, tondũ arĩ hau arĩ harĩo, akĩra Mutha, rĩu nĩ gũthũkire, rĩu nĩ gũikũrũka. Maathani macio ti mangĩ, no mo matũteithagia gũthiĩ. Mwathani agocwo. Ĩĩ, nĩ mandeithĩtie na Ngai nĩwe njĩra, na Jesu nĩ andeithĩtie na ndĩna ũira wa gatũrũme, na Mwathani agocwo. Ĩĩ, karibuni kwa neno la Bwana, tondũ Ngai nĩ mwega. Utukufu, haleluya, sifa za mwana kondoo. Yes. Damu imenisafisha, utukufu kwa Yesu. Sifa. Ameninunua, sifa nguvu za wokovu. Sifa. Bwana muhifadhi, sifa kwake milele. Yesu. Utukufu, haleluya, sifa za mwana kondoo. Damu imenisafisha, utukufu kwa Yesu. Hey, rwĩmbo rũngĩ. Hallelujah. Thank you, Jehovah God. Ngoja kiuga atĩa? Nĩ rũrĩkũ? Gwatuĩka tũkũina nyĩmbo cia kĩroho, koguo nĩ twagarũrĩra mbaũ. Ah, rwĩragwo atĩa rwĩmbo? Rwĩragwo atĩa? Atũiga nĩ tũkĩ? Wĩ kĩndũ gĩaku. Jesũ nĩngwendete wĩ kĩndũ gĩakwa, ũhoro wa mehia nĩwaninĩire, mũhonokia wakwa ũkĩhonokia, na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere. Jesũ wĩ mwendani Ngai, gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ, nĩwathecereirwo mũtĩ-inĩ igũrũ, thakame ĩgĩitĩka matio-inĩ, ngũbia ya mĩigua nĩwekĩrirwo, na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere. Jesũ wĩ mwendani Ngai, gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ, ngoro ĩiyũrĩtwo nĩ wendo mũingĩ, tondũ nĩwambire kũnyenda mbere, ũgĩitwo thakame nĩ ũndũ wa kwenda, na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere. Jesũ wĩ mwendani Ngai, gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ, ingĩtũra muoyo ona kana ngue, no ndĩrĩkwendaga na ndigatiga, gĩkuũ gĩgathira tũtigwo nawe, na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere. Jesũ wĩ mwendani Ngai, gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ, nĩnguona na maitho ma ngoro mũciĩ mũtheru wa neana thũmbĩ yakwa, ĩna riri mũingĩ na kĩengi mũingĩ, na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere. Jesũ wĩ mwendani Ngai, gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ, na ithuĩ tũkaria na Jesũ twakinya igũrũ, oi na gĩkeno kĩingĩ gĩtagathira, na niĩ ngarutĩrwo thũmbĩ njĩkĩrwo mũtwe, na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere. Jesũ wĩ mwendani Ngai, gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ, na niĩ ingĩtũra muoyo na kana ngue, no ndĩrĩkwendaga na ndigatiga, tondũ gĩkuũ gĩgathira tũtigwo nawe, na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere. Jesũ wĩ mwendani Ngai, gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ. Arĩ ithe witũ, korwo nĩ gũtũra muoyo kana nĩ gũkua, Jesũ nowe mũtagatigana. Andũ aya angĩ othe no magũtige, ona indo ciaku iria wendete mũno nĩ igagũkana mũthenya ũcio ũgakua. Na mandakwĩra nĩ mũrĩ mwarora mũndũ ũkuĩrĩire nyũmba akĩrutwo nyũmba ĩyo, gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩrutagwo nakĩo. Ona ũndũ ũrĩa ndonire nĩ atĩrĩrĩ, ona andũ aya aya kwanza mokaga kuoya andũ gũkũ makoragwo mokĩte na indo ciao, ũkoya ũgakuanĩrio nacio. Koguo rĩ, kĩndũ gĩothe kĩ nyũmba yaku nĩ gĩa gũkana. Mũndũ ũrĩa mwĩ ndũgũ mũno, mũrĩ ũrata mũno, ũngĩrwo acoke oke nyũmba ĩyo arehwo nyũmba ĩyo mũrarĩ nake, ndũngĩtĩkĩra, na muma ndũgũ ndagĩka ingĩ. Koguo kĩndũ gĩothe nĩ gĩgagũkana. Koguo arĩ ithe witũ, reke rĩrĩa tũraina rwĩmbo, mũini wa rwĩmbo ainire akiuga atĩrĩrĩ, atĩ to rwĩmbo kukurũrũgwo na mbugu ĩroigaka atĩa? To rwĩmbo kukurũrũgwo mbugu ĩroikaga, to to mahoya kakakaka njoka no njukũ, to rwĩmbo kukurũrũgwo mbugu ĩroikaga, ũhoro wakinya hau mũpima ithombe, Ngai aneo wĩra wake atire magiri. Koguo rĩ, rĩrĩa tũraina rwĩmbo, to rwĩmbo tũkaigua kuku, ona tũgeciria ũrĩa rwĩ rwega, no rekei twĩciragie nĩkĩ mwandĩki ũcio wa rwĩmbo oigaga. Toguo cũcũ oiga, arĩa mainaga tene matiainaga nyĩmbo kuku, mainaga nyĩmbo iguĩranĩirio nĩ roho wa Ngai, na nyĩmbo icio no mũthĩ ũyũ ũngĩina nĩ rwĩmbo ũgũtonya ũkaigua. Niĩ ta rũrĩa rwĩmbo nyendete mũno na ndimenyaga kũrũina-ĩ, rũrĩa rugaga atĩrĩrĩ, rũrĩa rugaga atĩrĩrĩ, kaĩ ingĩkũgwata ũgeni atĩa, you know, nĩnemetwo nĩ gwĩthondekera, na rĩu ndikwenda ũrũgame nja, Nĩ ũgũthondekera wagĩrie mũciĩ wa ngoro ya gũconoka tondũ kũrĩ thĩna indo ciakwa ciothe nĩ njũru ningĩ onacio ihurunjĩtwo kaĩ ingĩkũgwata ũgeni atĩa. Atĩ nama nama weciria ũhoro wa rwĩmbo rũu atĩ mũndũ ũcio nĩ ihoya arĩ narĩo atĩ niĩ nĩ nemetwo mwathani nĩ gwĩthondekera na rĩu mwathani ndikwenda ũrũgame nja ndĩrenda ũke tondũ woka nĩ ũgũthondekera na nĩ ũkwagĩria mũciĩ wa ngoro yakwa. Rũcinĩ njũkĩrire na ihoya atĩ mwathani niĩ nĩ nemetwo, mwathani nĩ nemetwo, nowe nowe ũngĩũka na ũhote. Na rekei ndĩmwĩre rĩrĩa tũkũhoyaga haha rĩ, na ndirakĩenda kũmũikaria mũno, rĩrĩa tũkũhoya tũkũinaga kĩgoco kĩa rũcinĩ rĩ, kana tũkĩworship rũcinĩ rĩ, nĩguo ndakorwo ngĩra andũ amwe anyu nĩ maigua atĩ mwathani augire etagwo etagwo Saboathi. Ndathiĩ kũrora rĩtwa rĩa Saboathi nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ nĩwe Ngai mũnene wa mbũtũ cia ita. Haleluya. Koguo na mbũtũ ciake cia ita rĩ itingĩtorio nĩ mbũtũ cia thũ. Kĩu nĩkĩo kiugo atĩ itingĩtorio. Ndakĩmenya ndĩna Jesu, ndĩna mwathani na nĩwe mũnene wa mbũtũ cia ita rĩ, ithe nĩkĩo gĩgũgĩtigiria ngĩe na hinya. Rekei tũikare thĩ. Nĩ mũĩ ndambĩrĩria kwaria ndĩ o mũhunjia ona nĩkĩo itagĩrĩirwo nĩ gũtongoria gĩthomo. Koguo rĩ, ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩngĩ, rekei twambe tũigue kiugo kĩa Ngai. Tũgĩcoka gwĩka macio mangĩ mothe rĩ, tũigue kiugo kĩrĩa tugire kĩa mbuku ya Ngai ĩrĩa ĩtũteithagia gũthinga. Tondũ kiugo kĩu ũmũthĩ kĩrĩa ũkũigua rĩ, gĩahota gũgakũhatũra handũ. Na nĩkĩo njĩraga andũ ona kiugo kĩngĩheanwo, ũigue kiugo kĩu ti ta gĩaku kĩa mũthenya ũcio. Hitha kiugo kĩu, hitha ngoro-inĩ yaku kiugo kĩu. Ndũĩ mũthenya ũrĩa ũgakinya hĩndĩ ũbatare kiugo kĩu. Nderagwo nĩ maitũ atĩrĩ, no ũkinye hĩndĩ mũndũ anyue magatete gake. Koguo rĩ, gakuga magatete gake nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga kĩrĩa wĩigĩire nokĩo gĩgagũteithia. Kũrĩa guothe we hĩndĩ ĩyo niĩ Pastor Bethi atarĩ hakuhĩ rĩ, na ũrĩa ũngĩ atarĩ hakuhĩ rĩ, gatete gaku kena kĩ? Tondũ kĩu nokĩo gĩgagũteithia mũthenya ũcio. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twagũcokeria ngatho na twakũrathima. Nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa ndungata yaku agĩũka kũrũgama Ngai wa muoyo kũhunjia kiugo kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake mwathani. Nĩ ndakũhoya ũrũgame nake mwathani, nĩ ndakũhoya ũmũhotithie Ngai meciria make Ngai na kanua gake mwathani. Reke Ngai arie o ũrĩa we araigua kuma kũrĩ we. Reke arie kiugo kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake, gũtikagĩe kĩngĩongererwo kana kĩngĩrutarutwo. Mwathani rũgama nake na ithuĩ tũhe matũ ma gũkũigua Baba, tũhe meciria ma gũcũthĩrĩria ũrĩa ũrenda gũtwĩra. Twacokia ngatho na twakũrathima rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo mwathani na mũhonokia witũ, twahoya na twacokia ngatho. Amen. Karibu sana mhubiri. Thank you ngia mũrathime na kũrathime pastor. Ndamũgeithia rĩngĩ mũrĩ ega. Amen. Andũ hĩndĩ ĩrĩa merwo kana nĩ ega, mũndũ aigaga nĩ mwega tondũ nĩ mwega ti mũrwaru. Nĩ njĩra ya kuga ndoka na thayũ na yoka na kĩ. Ona hĩndĩ ĩmwe ndiũĩ kana nĩ mwathikĩrĩria ngeithi iria ciageithanagio ona hĩndĩ ĩyo ya matukũ ma tene. He mũndũ ũmwe wetagwo Elisha oigire woka na thayũ. Kana tiguo? Ũguo nĩ mũndũ endaga amenyeke ũrĩa oka. Ti tondũ kana hihi kũrĩa wĩrĩ nĩ kũũru tondũ no ũtige gwĩkũrũrwo ũkarora kũrĩa gwĩtagwo kũrũra. No ũkaiga no no kwega. Na nĩ ngwĩhoka Ngai no mwega, nĩ amũikarĩtie wega na ngacokia ngatho nĩ tondũ ona inyuĩ gwĩtĩkĩra kũigua na kũgĩa na muoyo na wendo wa gũka nyũmba-inĩ ya Ngai. Ũcio ti ũhoro wa gũcarĩrĩria, nĩ ũndũ wĩkĩragwo mũrigo ũcio ũkaga nĩ gwĩkĩrwo nĩ Ngai ũrĩa twĩtaga ithe witũ na nĩwe mũhonokia witũ, na koguo nĩ ngũgoca Ngai nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũigua mũgambo wake ona gũka nyũmba-inĩ yake. Bwana asifiwe. Reke tũhoe. Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa kiugo kĩrĩ muoyo, tũteithie na tũgĩkĩaria na tũgĩgĩthikĩrĩria. Reke kĩngĩtũguna nĩgetha mwathani ũtwarĩrie na ũtũrũnge na ũtũkanie na ũtwĩkĩre hinya mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha mwathani tũkiuma tumwe mwathani haha twĩna hinya mwerũ. Na nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani twahoya. Amen. Mwathani witũ arogocwo rĩngĩ. Nĩ ngwenda kũmũririkania atĩ marĩtwa makwa nĩ Pastor Kiguru kana Ithe wa Ng'ang'a, na nĩ ngenagĩra Jesũ nĩ ũndũ wa kũhonokia. Bwana asifiwe. Mũthenya wa ũmũthĩ ngwĩciria ũhoro wa twarie ũhoro wa mahinda. Mahinda kana imera. Hĩndĩ ĩrĩa twatũraga kũrĩa gwitũ bũrũri wa kũrĩa twaciarĩirwo rĩ, nĩ twaiguaga atĩ nĩ gũkoragwo na mahinda kana kĩrĩa kana imera gũkũ season ciĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ? Mahinda, atĩ he kĩhinda gĩa spring, atĩ hĩndĩ ya ũrugarĩ, ningĩ hĩndĩ ya fall, ona imera icio citirĩ rĩtwa rĩa Gĩkũyũ tondũ thĩinĩ wa bũrũri wa Gĩkũyũ gũtirĩ kĩ? Gũtirĩ maũndũ macio. Gũtirĩ kĩrĩma ũgĩta spring tondũ thĩinĩ wa bũrũri wa Gĩkũyũ gũtirĩ spring, koguo gũtirĩ rĩtwa rĩu. Hĩndĩ ya summer kana hĩndĩ ya ũrugarĩ gũtirĩ, tondũ gũtũraga na kĩ? Na ũrugarĩ. Gũkoragwo na hĩndĩ ya kĩmera kĩa hĩndĩ ya mbura na hĩndĩ ya magetha. Kĩmera kĩa njahĩ na kĩmera gĩa kĩ? Kĩa mwere. Mwathani arogocwo. Mbura ya njahĩ nĩyo ya mweri wena na ya mwere ya Dithemba-inĩ. Na hĩndĩ twĩciragia ũhoro wa mahinda kana hĩndĩ ĩrĩa ndeciragia ũhoro wa mahinda, tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa ibuku rĩtagwo Bibilia rĩandĩkirwo, rĩandĩkirwo kũrĩa mwena-inĩ wa Ithiraĩri, nĩ gwakoragwo na mahinda macio ma spring, ma summer, ma fall na ma kĩ? Na ma winter. Na mahinda macio ũngĩmeciria rĩ, nomo tũgeragĩra. Spring nĩguo mũndũ aciaragwo, ka tiguo? Kĩrĩa gĩtarĩ ho gĩkoneka. Hĩndĩ ya summer nĩguo andũ makoragwo na hinya mũingĩ menja magĩthaka. Ningĩ hĩndĩ ya fall mũkanjia gwĩka atĩa? Kũinamĩrĩra. Andũ magacoka makona gacui nĩ kerũha. Ũrona gwĩkĩte atĩa? Kwerũhĩte. Ũgĩthikagĩrĩria rĩ, snow na mũndũ ndarĩ ho. Mwathani arogocwo. Na ngwĩciragia ũhoro wa mahinda marĩa Mwathani atũheaga na kũgocaga Ngai mahinda mo, tondũ Ngai nĩwe ũheanaga mahinda na maheanaga nĩgetha ĩgocithie. Na nĩ ngwenda tũthome ciugo nyinyi mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Filipi, Afilipi 4 mũhari wa 4 rĩ, hĩndĩ ĩrĩa Paulo athire aikio korokoro, na haha nĩmo gũtuĩka atĩ marũa maya ma Afilipi nĩ mwathire akĩandĩka atanoragwo. E korokoro-inĩ nĩ erire andũ a Filipi atĩrĩrĩ, mũrango wa 4 kamũhari ka 4, ikaragai mũkenete nĩ ũndũ wa Mwathani hĩndĩ ciothe. Ona nguga o rĩngĩ atĩ mũikare mũkenete. Mwathani arogocwo. Mũikaraga mũkenete nĩ tondũ wa kĩ? Mahinda marĩkũ? Marĩa mũkũrĩa njahĩ? Marĩa mũkuona wĩra? Marĩa mũkũhaica ndege? Marĩa mũkuma ndege? Marĩa mwakuĩrwo? Hĩndĩ ĩrĩa mwĩna mũrĩ na kamweretho? Aca, mahinda Mwathani arogocwo. Na nĩ tũgũcoka tũthiĩ harĩa handũ hangĩ kwenda tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Kohelethu 3 kamwari ka 1, na nĩ njũĩ nĩ ciugo icio nĩ mũciũĩ. Na handĩ ciandĩkĩtwo atĩrĩrĩ, nĩ Kohelethu ũrĩa warĩ mwana wa Daudi, nĩwe Suleiman. Atĩrĩrĩ, kĩndũ o gĩothe kĩrĩ na ihinda rĩakĩo, o na ũndũ o wothe ũrĩa ũrĩ gũkũ thĩ ũrĩ na ihinda rĩaguo. Kũrĩ hĩndĩ ya gũciarwo, o na hĩndĩ ya gũkua, hĩndĩ ya kũhanda, o na hĩndĩ ya kũmunya kĩrĩa kĩhande, hĩndĩ ya kũũraga, o na hĩndĩ ya kũhonia, hĩndĩ ya gũtharia, o na hĩndĩ ya gwaka, hĩndĩ ya kũrĩra, o na hĩndĩ ya gũtheka, hĩndĩ ya gwĩthikĩra, o na hĩndĩ ya kũina, hĩndĩ ya kũhurunja mahiga, o na hĩndĩ ya kũmacokereria, hĩndĩ ya kũhumbĩra, o na hĩndĩ ya kwĩhinga kũhumbĩra, hĩndĩ ya gũcaria, o na hĩndĩ ya kũũrwo nĩ indo, hĩndĩ ya kũiga, o na hĩndĩ ya gũte, hĩndĩ ya gũtembũra, o na hĩndĩ ya gũtuma, hĩndĩ ya gũkira ki, o na hĩndĩ ya kwaria, hĩndĩ ya kwenda, o na hĩndĩ ya gũthũũra, hĩndĩ ya mbaara, o na hĩndĩ ya thayũ. Mwathani arogocwo. Macio nĩ mahinda marĩa Ngai atũheaga. Na Mwathani ekũndirikanagia atĩ tũkagocaga Ngai mahinda marĩa Mwathani atũhete, o ihinda rĩrĩa ũrĩ, season ĩrĩa Mwathani akũigĩte, ihinda rĩrĩa ũragerera mahinda maya, ũkagoca Ngai nĩ tondũ wa kĩ? Warĩo. Ũririkane Ngai hĩndĩ ĩrĩa akũhe aheana kĩmera. Andũ othe mathiaga makagetha, magakorwo mena magetha. He andũ maroraga magetha macio, makamarĩa mo, na matige mbegũ. Kana tiguo cũcũ? He andũ mathiaga makarĩa na makaiga mbegũ. He andũ angĩ matirĩaga, mathiaga kũrĩa cia andũ arĩa angĩ. Tondũ nĩ mamenya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ gũkĩrĩmwo rĩ, andũ nĩ makabatario nĩ mbegũ na nĩ makabatario nĩ gĩa kũrĩa na matiakona kĩ. Rĩu koguo hĩndĩ ĩrĩa Ngai akũhete ihinda o rĩothe, kana nĩ ihinda rĩa kĩeha, kana nĩ ihinda rĩa gũkena, kana nĩ ihinda rĩa kũthũrwo, kana nĩ ihinda rĩa kwendwo, ũkagoca kĩ? Ũkagoca Ngai. Nĩ ngwĩraga andũ a gĩthũngũ, he mũirĩtu wathire akĩendwo nĩ mwanake. Nĩ he kĩndũ kĩnyitaga anake na airĩtu. Mũndũ akiuga nĩ arahika, ona ũngĩmwĩra atĩa, ndagĩka atĩa? Kĩndũ kĩngĩkũnyita nĩ akũnyita. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo mũndũ ahĩtagwo na ũgĩ mũno, na akarĩrio na ũhoreri mũno, tondũ huana ndegwa, ndiũĩ kana nĩ muona mbogo ĩrĩa ĩtagwo ya nduĩki. Ũcio hĩndĩ ndangĩnyitĩka, rĩu no mũhaka mũhoe Ngai arĩrie hĩndĩ ta ĩyo. Rĩngĩ mwanake ũyũ ĩ, arakũrire mũirĩtu nĩ wa kanitha, na rĩngĩ ona mũirĩtu rĩngĩ nĩ mwanake rĩngĩ nĩ mũithĩramu kana nĩ mũmakanga. No tondũ nĩ arenda mũirĩtu akiuga nĩeka atĩa? Nĩakorwo nĩahonoka, na agoka kanitha-inĩ, na maiga haleluya nĩ ũranĩrĩra makĩria. Rĩngĩ andũ acio mageka atĩa? Makabanga ũhiki, matigĩtie hanini ũhiki ũtangathwo rĩ, mũndũ makamenya kĩmũndũ gĩkĩ nĩ kĩ? Nĩ kĩmũndũ gĩa gwĩtua, akera mũirĩtu, wĩ mũirĩtu ũngĩka atĩa? Wagĩrĩirwo nĩ kũgoca Ngai ĩ, kana wagĩrĩirwo nĩ kwĩra andũ atĩrĩrĩ, mũhoere mũndũ ũyũ agarũrũke ĩ, kana mwagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa ihinda rĩu? Wa mbere nĩ ngwĩraga andũ, mwagĩrĩirwo nĩ kũgoca Ngai atĩ nĩ amwĩka atĩa? Nĩ amũguũrĩria mũndũ ũyũ nĩ wa mũthemba gani. Tondũ aramũguũrĩria nĩgetha ndũkae kũingĩra thĩna-inĩ, ũtũre na thĩ na thĩna. Ũkona ũrĩa andũ mathiaga makatũhe wĩra mũingĩ. Rekei tũhoe Ngai amũgarũre tondũ ena haibũ atĩ cia gũkanja ũhiki. Haleluya. No nĩ haibũ irĩkũ cia nĩ haibũ, nĩ kaba haibũ cia ũhiki ĩ, kana nĩ haibũ cia gũtũra nake maithori o mũthenya? Mwathani arogocwo. Koguo Ngai agĩkũrehera ũndũ, hĩndĩ ĩyo nĩũrona ka wĩna thoni, no ũkagoca kĩ? Ũkagocera Ngai hai ona thoni-inĩ icio. Tondũ he maũndũ Ngai areka atĩa? Aramagirĩrĩria matigagũkore. He andũ manakorwo me wĩra, magathiĩrwo, makahutwo wĩra. Handũ ha wanjie kuga atĩ, gũkũ nĩ kũrĩa anjie kuga andũ makiuga atĩrĩrĩ, ndetie mwaki, ũcine andũ acio thĩinĩ wa rĩtwa. Mwathani arogocwo. Ũguo tiguo, ũcio tiguo roho tũrĩa twaheirwo, ka tiguo? Tũtiaheirwo roho wa gwĩtagĩria andũ mwaki. Ona mwanake ũmwe warĩ na Jesu athire agĩkora andũ ĩ, makĩhiũkĩrwo. Nĩ mũgũthomaga, nĩ mũririkanaga hau ũguo? Tũgwatie gwĩtia, kwenda tũkwenda gwathiĩ gwĩtia mwaki igũrũ, akĩnyuĩ. Mũtirĩ ũrĩa mwekire atĩa? Ũguo nĩ mũrĩcemanagia na maũndũ ma gũtũma mũhiũkĩrwo, no mũtingĩtia mwaki na mũrume andũ tondũ nĩ mamwĩka ũru. Mũndũ no oke arehe gĩthigithanio kuu na atenderie kũrĩa mũragera, no atenderie ũguo tondũ nĩ mũtũme nĩ Ithe witũ. Mwathani arogocwo. No toko hihi mũtirenda mũtika, Mwathani ndarenda mũtikagere njĩra ĩyo, mũtigacemanie na thĩna wĩ hau mbere. Koguo ihinda rĩu ũkagoca kĩ? Ũkagoca Ngai. Na ningĩ bora watwĩra atĩrĩrĩ, ikaragai mũkenete hingo cio. Ti hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mbura, ti hĩndĩ ĩrĩa kwĩna riũa, ti hĩndĩ ĩrĩa maũndũ marathiĩ wega, ti hĩndĩ ĩrĩa wĩtĩkĩrĩkĩte, ona hĩndĩ ĩrĩa ũtetĩkĩrĩkĩte, ũkagoca Ngai. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩrĩa mũthee waku ũrarehe kandĩrĩrĩ biũ, ũkagoca kĩ? Ndũkae kuga Mwathani nĩ ngũcemania na mũtumia ũcio tũnyitane. Aha. Haleluya. Ũkera Ngai nĩ thengiũ tondũ he ũndũ ũreka atĩa? Ũranduta. He ũndũ ũreka. Tondũ he andũ mathiaga rĩngĩ na he mũthuri ũmwe na kũu gwitũ ĩ. Tene nĩ mahinda rĩu ũcio ona nĩ akuire kuo kuo ona angiuga mahunjio ma ndangĩrehe ngũĩ. Athire agĩthiĩ agĩtia mũndũ wake makĩoya na mũikamba. Andũ makĩhoya, mahoya ũguo marahoya noguo kwanja araikara mũno gwaku kũu. Mũthenya ũmwe magĩcemania na mũndũ ũngĩ kũu kwa mũikamba ũcio. Agĩthondekwo nĩ mũndũ ũcio ĩ. Agĩka atĩa? Akĩgĩa mũtwe. Okire kuo kũhithĩrio nĩ mũkore ekaga atĩa? Atigĩte. Rĩu ihinda ta rĩu rĩ, rĩrĩa kũgocera Ngai ĩ, kana nĩ rĩrĩa gũkũmithia acio mamũhũrire. Nĩ kuona andũ ngĩra Ngai agathondeka andũ moke mathondeke mũthuri ũyũ nĩgetha acoke mũ. Mwathani arogocwo. Mũkona ũrĩa Ngai arutaga wĩra, arutaga wĩra nĩkĩo twĩragwo tũkagoca Ngai maũndũ-inĩ mo. Mũndũ akũbutithia wĩra ti kũgĩtia mwaki na igũrũ, ũkĩra Ngai nĩ thengiũ, nĩ tondũ he maũndũ maingĩ wĩkĩte atĩa ũnjigĩire, na ugĩte kiugo-inĩ gĩaku atĩ ũngĩhinga mũrango gũtirĩ mũndũ wĩka atĩa ũngĩhingũra, no ũngĩhinga gũtirĩ mũndũ ũngĩhingũra. Ahingũra gũtirĩ ũngĩhinga, na ahingũra ũguo. Mwathani arogocwo. Koguo tũtirĩ a kũrehe ngũĩ na mbara, nĩ tũkagoca Ngai. Ahinga mũrango kũu ũrutaga wĩra, ũgathiĩ ũkĩra Mwathani, mũrango nĩ wakĩhingwo Mwathani, ikara hau na nĩ ndĩ haha, njĩra ũrĩa ũrenda njĩke. Na andũ arĩa manakorwo mena idea na mananjĩrĩria mawĩra manene makagacĩra biũ nĩ arĩa manabutwo kĩmatharau. Handũ ha kwanjia gwĩtia mwaki na igũrũ rĩ, na kũng'ong'ora na kwĩra andũ atĩ andũ a Ngai moke mahoe nĩgetha ũcokie wĩra rĩ, ũria Ngai ũrenda wĩke atĩa? Tondũ o ũndũ thĩinĩ wa mũhuro wa riũa nĩ ũrĩ ihinda rĩkĩ rĩaguo. Mwana to he hĩndĩ arĩtwarwo thukuru, hĩndĩ ĩrĩa agatwarwo thukuru rĩ, akanjia kũrĩra mũno katiguo. Ona mũthenya wa mbere aikaragio nĩ mũciari nginya kĩndũ ta thaa inya kana thaa ithano, mũciari agacoka akĩhitha agathiĩ. Mũthenya wa kerĩ rĩ, no ũroria nyina arĩthiĩ thukuru rĩ, katiguo. Tondũ macio nĩ mahinda macio, o ũndũ na ihinda rĩaguo. Na he hĩndĩ ĩrĩkinya gũtuĩke nĩ aragraduate gathukuru kau arathire, katiguo. Angĩrega kũ graduate rĩu hau hena thĩna. Tondũ rĩrĩa mũtungati nĩ ekũmenyithio mwana ndareka atĩa, ndara graduate, ũguo hena gathĩna. Ndagĩtarĩ akamenyithio hena hena gathĩna. Ũguo hena ihinda rĩa kũingĩra thukuru na ihinda rĩa gwĩka atĩa, rĩa kuma. Na nĩ ngũririkanagia andũ atĩrĩrĩ, ona hĩndĩ ĩrĩa mũndũ oka gũcera, he andũ mokaga, he ihinda rĩa gũcera na hĩndĩ ya gwĩka atĩa, kũinũka. No he andũ angĩ matoĩ mahinda ma kũinũka makinya. Mũndũ okire gũcerera wahinga thaa inyanya, ciakinya thaa ikũmi kwa nĩacoka, ningĩ agokĩra akanjia kũhe tũrũgano. Thaa ĩmwe yakinya, rĩmwe ndathire gũcera gwa cũcũ akanjĩra atĩrĩrĩ, anjĩtaga kĩmiri, kĩmiri ĩ, he icera rĩkĩrĩte kũrara. Mwathani arogocwo, inũka ũgatũmwo nĩ nyũkwa. Tondũ ihinda rĩa gũcera nĩ rĩkire atĩa? Nĩ rĩthirire. Na no maka tũgĩe na ũũgĩ. Wakinya handũ ũkamenya ihinda rĩrĩa ũhetwo rĩa gwĩka ũndũ ũcio rĩ, nĩ rĩthirire. Wathiĩ gũcera rĩ, nĩ ũramenya ihinda rĩa kũinũka nĩ rĩakinya. Tondũ ũngĩrega kũinũka hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkinya, ya kũinũka yakinya, ũgũtuĩka ningĩ mũrigo kũrĩ andũ acio. Handũ icera rĩaku rĩtuĩke rĩa gũkenererwo, rĩtuĩke ningĩ nĩ thĩna. Mwathani arogocwo. Ona kũrĩa tũrutaga wĩra, ũngĩrega gũclock in ũinũke, wanjie gũikara hau ũguo wanjie gũcũngĩra kũu, ũgwĩtĩrwo thigari. Na thigari cioka rĩ, no ũmenye ũrĩa ũkwandĩkĩrwo? Trespass. Nĩguo? Na nĩ ũgathiĩ njera, nĩ ũgatwara igoti-inĩ. Tondũ ihinda rĩa kũinũka rĩakinya ndũneka atĩa? Tondũ he ihinda rĩa gũka na ihinda rĩa kũinũka. Na nĩ wega tũhoe Ngai agatũmenyithia mahinda marĩa tũratura, nĩgetha tũkahota kũmũtungatĩra na kũmũgoca. Na makĩria ya mothe tũkamũgocera maũndũ marĩa maratũkora ona me moru. He mũthuri wetagwo Mutha. Hĩndĩ ĩrĩa Mutha athire agĩciarwo rĩ, kĩtiribũ-inĩ kana mahinda macio rĩ, ciana nĩ ikoragwo ciũragagwo cia tũhĩĩ. No nyina agĩthiĩ akĩmũhitha ithanjĩ-inĩ. Mahinda, ndĩrenda wone mahinda. O mahinda-inĩ macio rĩ, mũirĩtu wa mũthamaki rĩ, akiuga nĩ egũthiĩ gwĩthambĩra rũĩ. Agĩthiĩ harĩa ithanjĩ-inĩ. Nĩ kũu andũ methambagĩra ithanjĩ-inĩ. Nĩ gwitũ andũ matiĩthambagĩra ithanjĩ. Harĩa harĩ riũko nĩ handũ harĩ mahiga, katiguo? Handũ andũ maingĩra matigũtondoria. Rĩu haha ithanjĩ-inĩ rĩ, aragĩra kĩ? No nĩ tondũ mahinda macio mathĩtwo nĩ Ngai atĩ we ũkorwo wĩ haha na makĩmwana ũkorwo wĩ kĩ. Nake moe mahinda-inĩ macio rĩ, Mwathani agatũma mũrĩithi agakunya mwana ũcio akarĩra. Mwathani arogocwo. Nake Miriam mwarĩ wa nyina akanjia kuga, Ngai, kĩkanyita rĩngĩ kamwana gaka ningĩ. No ndũramenya nĩkĩ? Nĩ Mwathani ũraruta wĩra. Tondũ nĩ Ngai wa mahinda mo. Tondũ haha ũguo no maka athondeke ihinda rĩu, arĩgarũre, nĩgetha mwana ũyũ athiĩ kwĩ Firaũni, aikarage kũu ũguo, Na andũ aya na andũ aya marĩhagwo ao marĩhagwo nĩ ũndũ wa gũtungata mwana wao, acoke mwana ũyũ wao agatuĩka nĩwe ũgatuĩka mũhonokia wa Isiraeli. Ũguo mũndũ ta kĩrĩa Miriam mwana wa nyina ũrĩa werĩtwo athiĩ ariĩrage kĩrĩa Mutha, ndiũĩ nĩ atĩ eciririe hĩndĩ aiguire atĩ mwana ũcio nĩoywo. Korwo nĩ ta hĩndĩ ta ĩno rĩ, na menya mangĩanjie kuga nĩ ndaregana na roho ũcio thĩinĩ wao. Reke ndĩmwĩre maita maingĩ andũ thikũ ici ndiũĩ kana nĩ ũrimũ na kana kwaga gũthoma Bibilia, na nĩkĩo ibuku-inĩ rĩa Hosea riugaga atĩrĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ? Kwaga ũmenyo. Tondũ ũndũ ndũrawenda rĩ, ti kuga tiguo Ngai arenda. Ũngĩkorwo ndũrenda ũrĩa Ngai areka rĩ, we nĩwe ũraregana naguo, na wendi waku tiguo wendi wao. Ũndũ wareherwo kana wakora ũndũ fulani, kana nĩ gĩkuũ gĩtũkore, kana nĩ ndwari, goca Ngai wa theru, gocai mwathani wa theru, mwathani rogocwo. Na rĩu mũno nĩ ndũrerete mũno atĩ gocai mwathani wa theru tumĩte iria kĩ, ũkamũgoca mahinda mothe, ti hĩndĩ ĩrĩa wĩna kĩndũ. Haleluya. Wathiĩ kũrutaga wĩra wa kũrahia andũ gũkũ rĩ, nĩ he ndeto ciaku nĩ ciaririo. Andũ makanjia nĩ mũrĩ muona ũrĩa andũ ikamba na gĩkũyũ magĩcukana mekaga, mahotaga mũndũ na mĩromo ũguo ũcio nĩguo kwo. Ũgakora andũ mareka atĩa? Marakũrota na mĩromo. Hĩndĩ ta ĩyo ũkagoca kĩ? Ngai. Tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo ũkũmenya arata arĩa aku a biũ, arĩa matarĩ a mbandia, nĩo megũkwĩra reke ngwĩre, ng'ania ĩ, gũkũ ti kwe, wĩmenyerere, nĩ ũimbũkĩirwo kĩihũ. Mwathani ũrogocwo. Hĩndĩ ĩyo nĩguo tondũ ngĩthondekete mahinda macio nĩgetha nguũrie kana onanie andũ arĩa mũkoragwo mwĩ nao, arĩa mangĩgũkĩrĩra na arĩa marĩ arata aku. Koguo na mahinda macio ti kwanja kwenda maregana nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mwaki wa Ngai ũrĩma na igũrũ macini. Rĩrĩa ngĩ nĩ thengiũ Ngai, tondũ niĩ ndigaga ng'ania no akorwo ĩka atĩa akĩnjĩka ũguo. We Ngai, we nĩwe mũrata ũrĩa wa hakuhĩ. Thengiũ nĩ tondũ nĩ wanyonia atĩ ndikanae kwĩhokaga mũndũ, tondũ Ngai nĩ ndamwĩhokete na nĩ ndona ũrĩa gwĩka atĩa kũnina. Mahinda mothe tũkagoca Ngai na tũkamũkumia, nĩguo Paulo atwĩra kenagĩrai mwathani, ĩkenagai nĩ tondũ wa mwathani mahinda mothe. Na akoiga rĩngĩ, ndamwĩra mwĩke atĩa? Mũgakenaga nĩ tondũ wa mwathani. Koguo agatũririkania atĩ he hĩndĩ ya gũciarwo na hĩndĩ ya gwĩka atĩa? Ya kumĩra. Ũngĩkorwo mũndũ nĩ oka, sorry, mũndũ nĩ oka rĩ, githĩ ti gũkena? Ona ageni hĩndĩ ĩrĩa ageni ta bũrũri witũ ũrĩa ageni moka arĩa mathiaga magĩte gatũngũ, okorwo ta thoni tondũ twamenya nĩ marehe kĩndũ, nginya makainĩrwo tondũ nĩ moka, no makinya hĩndĩ ya gũthiĩ rĩ, no mũhaka marĩka atĩa? Marĩthiĩ. Ona hĩndĩ ĩyo waheo mwana andũ nĩ makenaga mũno, no mwana ũcio rĩ, nĩ kũheo waheo nĩ Ngai, nĩ kũhithio ahithio nĩ ahithio nĩ Ngai kũrĩ we. We wĩ mũramati, koguo mwana no eke atĩa? No amũiyĩre. Mwathani arogocwo. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũngĩtigĩrwo kĩndũ kana nĩ itinga waheo nĩ Ngai rĩ, kana nĩ hũma, kana nĩ theci, kana nĩ kĩrĩa kĩngĩ rĩ, mwathani agĩkĩiyĩra rĩ, ndwagĩrĩirwo nĩ kũnegena, ũkagoca Ngai. Mwathani arogocwo. Na nĩguo mwathani akũririkanagia atĩ tũkagocaga Ngai mahinda mothe, tondũ kĩrĩa kĩranina kanitha na kĩrĩa kĩninĩte andũ a Ngai nĩ kũriguo hĩndĩ ĩrĩa mwathani areka ũndũ, handũ ha andũ mone nĩ Ngai makiuga nĩ ngoma. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ areka ũndũ no andũ matirona Ngai, marona kĩ? Ngoma. Ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa Jesu witũ ambagwo mũtĩ igũrũ rĩ, nĩ andũ aigana monaga ngoma hau? Nĩ aingĩ mũno. Maiga nĩ twaregana na roho ũyũ wa kwambwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, korwo nĩ ta rĩu ũguo. No matiramenya ũguo Ngai areka nĩguo ũgũtuĩka wa gũkũra kĩ? Andũ ake maime ũkombo-inĩ wa mehia. Rĩu koguo nĩ wega tũkorwo tũkĩnyita wega atĩ ũrĩa Ngai areka no ũkorwo wĩna thĩna, no atũtihie, no aratwĩka ũguo nĩgetha egocithie maũndũ-inĩ me mothe. Koguo na ithuĩ rĩ, tũkagoca Ngai na tũgakena ona nĩ tondũ wa mathĩna. Orehe rwĩmbo rũngĩ tuiga atĩ twathĩnio mũno, twathĩnio mũno nĩ twĩyũragia. Gĩtũmi gĩa tũhinyĩrĩrio Ngaja kũrĩa aingĩ hakuhĩ na ithuĩ matagĩragio ta Twambe tũkinye hau ũguo. Wanjĩrĩria kwĩ compare kana kwĩringithania, hau nĩho thĩna ũkaga. Kwĩringithania, ũkanjia kuona wĩna mũithikiri, kĩgure na bikibiki. Ũgathiĩ kwĩ Ngai ũkoria Ngai rĩu rĩ, na ti na ũru mwathani rĩ, nĩkĩ gĩtũmĩte kĩgũre bikibiki? Andũ mathiaga andũ nĩ atũrĩku ona arĩa maragĩria Ngai. Niĩ ũhete mũithikiri nĩkĩ na kĩgũrũ kamahe kĩ? Bikibiki. Mati ngari. No akaiganĩrwo atĩrĩrĩ, ũtungata wakwa ti ũtungata wa kĩ? Waheo bikibiki rĩ, waheo bikibiki ũthiage nayo kũ? Ũrutage wĩra ũrutage wĩra ũrĩkũ na bikibiki? Mwathani arogocwo. Angĩ mendaga gũkorwo marĩ araya nĩgetha mahũrage arĩa angĩ. Kana tiguo? Ĩ mwathani warĩkia gũtũma ngorwo ndĩ mũraya. We korwo wĩ mũraya ũgĩtũraga ũrehaga ngũĩ gũcai gĩkĩ. Ti ũgocithie Ngai. Rĩu warora muoroto wa andũ gwĩtia kĩndũ kana gwĩka maũndũ maita maingĩ ndũkoragwo wĩ muoroto mwega. Na andũ manjĩrĩria kwĩringithania kana gwĩka comparison, kwĩringithania na andũ arĩa angĩ, hau nĩho manjĩrĩria kuona ta Ngai amathũire. Na handũ ha magoce Ngai nĩ tondũ wa harĩa marĩ, mahinda marĩa maragerera, makanjia gwĩka atĩa? Kũnegena, kũng'ong'ora, kũng'ung'ura. Haleluya! Handũ makorwo makĩgoca Ngai. Nĩ kaba tũngĩtuĩka a gũkena na kũgoca Ngai mahinda me mothe, nĩ tondũ Ngai nĩwe wa mahinda mo. Atũririkanie atĩ he hĩndĩ ya kũhanda na hĩndĩ ya kũgetha. Kũu nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩgatha Ngai tũkĩhanda, nĩ tondũ he hĩndĩ ya gũciarwo na hĩndĩ ya gwĩka atĩa. Ũguo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩgoca Ngai hĩndĩ ya gwĩka atĩa, hĩndĩ ĩrĩa tũraina kamweretho. Ona ona mwathani akua tũkaiga, ona mũndũ akua tũkaiga rĩtwa rĩa mwathani no rĩkaga atĩa? He hĩndĩ ya kũhanda ona hĩndĩ ya gwĩka atĩa. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa tũrahanda tũkehandaga twĩna gĩkeno, na hĩndĩ ĩrĩa tũragetha tũkagetha na gĩkeno. Mwathani arogocwo, tondũ Ngai nĩwe Ngai wa mahinda mothe. Na ma nĩ ngwendaga kũririkana, nĩ ngũririkanagia andũ a rũcinĩ atĩ harĩa mũndũ arĩ, mahinda marĩa mũndũ aragerera nĩmo matũmaga mũndũ one maũndũ kũringana na harĩa arĩ. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wakora mũndũ wĩ mũkenu, mũndũ mũkenu onaga maũndũ, eciragia andũ othe nĩ akenu, kana tiguo? Na mũndũ mũrakaru eciragia andũ othe nĩ araka na mũndũ ũracaĩka eciragia maũndũ andũ othe nĩ maracaĩka. Mũndũ mũrakaru eciragia andũ othe nĩ kĩ? Nĩ arakaru. Na mũndũ wĩna marũrũ kana bitterness onaga andũ othe ta mamũkĩrĩire. Mwathani arogocwo. Ndiũĩ kana nĩ mũrĩ muona mũndũ wathire rĩngĩ kwa mũhiano, rĩngĩ mwaigua rũgano rwa mũndũ wathire hihi ekĩrĩte kagoti ta gaka njĩkĩrĩte nĩguo? Ndĩrenda muone mũndũ wĩkĩrĩte kagoti ta gaka, mũndũ wa bunjo, agĩkora mũndũ hatarĩ gĩtũmi, akĩmũgũtha rũhĩ rwa mbica cua hatarĩ gĩtũmi, na rũngĩ mũndũ ũcio akĩũra. Rĩu mũndũ ũcio wagũthwo hĩ ici igĩrĩ rĩ, ciĩtagwo atĩa? Iria mũndũ agũthagwo ũguo kĩmanina na kĩmanyoko. Rĩu mũndũ ta ũcio ĩ, nĩ tondũ wa kũrakara rĩ, ahota gũkuonaga mũndũ ona mũndũ wĩkĩrĩte kagoti kerũ akarakara. Tondũ aririkanaga kĩ? Rwa kĩmanina na rwa ageciria nani nĩ gũgwĩka atĩa? Ona hatarĩ ũndũ ndĩmwĩkĩte. Nĩ tondũ njĩkĩrĩte nguo ta iria mũndũ ũcio ekĩte atĩa? Kana aragia Gĩkũyũ ta mũndũ ũrĩa wekire atĩa? Wamũgũthire. Koguo harĩa mũndũ arĩ, gĩciconi kĩrĩa mũndũ aragerera nĩ gĩtũmaga mũndũ one muonere ũtiganĩte na andũ arĩa angĩ. Koguo nĩ wega tũkoragwo season ĩrĩa twĩ nayo tũkahoya Ngai agatũteithia kuona maũndũ tũtarĩ na marundurundu. Tondũ no tuone marundurundu na tuge nĩ Ngai tuona. He kamwana gathire kwĩ Jesũ ĩ, na agakĩhonio rĩ, ũrona atĩa? Akiuga ndĩrona andũ ndĩrona andũ mahũra kĩ? Mĩtĩ. Jesũ akiuga ndũke ndũke ndũke. Ndikwenda wonage andũ mahuana kĩ, tondũ wona andũ mahana mĩtĩ rĩ, ũkwanjia kũmaceha. Katiguo? Na andũ aingĩ nĩ mabatarĩtio nĩ ihutia rĩa kaigana, ona angĩ marĩ gatatũ. Tondũ ũngĩkorwo ũrona marundurundu, ndũrona wega, na ũraiganĩro. Ũngĩkorwo ũrona andũ mahuana mĩtĩ rĩ, ĩrathiĩ rĩ, mĩtĩ nĩ ĩkoragwo ya gwĩka atĩa? Ya guotwo na ya gwaka. Wĩra waku ũrora andũ marĩa guotwo. Na hau niho thĩna ũkoretwo ũrĩ na andũ aingĩ a Ngai. Koguo nĩ wega tũhoe Ngai atũteithie kuona harĩa tũrĩ na kũmwĩra nĩ thengiũ. Tondũ Ngai atũhete season ĩno kana mahinda maya nĩgetha wegocithie. Na gũtirĩ ũndũ atũreheire mũtũrĩre-inĩ witũ ũtakoragwo na gĩtũmi. Wahota gũkorwo rĩngĩ ta rĩu he hĩndĩ mũndũ agĩkorwo rĩngĩ mũndũ rĩngĩ arwarĩirwo ũkaigua wahũra thimũ ng'ania nĩ mũrwaru, wahũra thimũ ũrĩa nĩ mũrwaru, waikara ũcio ũngĩ nĩ arakuire. Ũkoria mwathani, mwathani karĩa nĩ maũndũ marĩkũ ngwĩkĩte? Mwathani arogocwo. No nĩkĩo ndĩmwĩre andũ a Ngai atĩrĩrĩ, atĩ andũ acio othe rĩ, tiwe wamombire, kana tiguo? Tiwe wamombire. Ona niĩ ti niĩ ndeyombire. Ona ndoririo rũtha ũgĩciarwo, ona ndũkorio rũtha ũgĩkua. Na andũ acio othe acio ũraigua arwaru na angĩ mena mathĩna, tiwe wamarehire gũkũ thĩ. Marehirwo nĩ ũcio wĩ igũrũ mũno, ũcio wamombire. Na kĩrĩa mwathani gĩtũmĩte amagere ũguo tũtiũĩ, no tũngĩhoya Ngai nĩ atĩ amateithie nĩgetha maikare meiguĩte onao mamũgocage ona mahinda macio maragerera maũndũ macio. Tondũ no tondũ gũtirĩ mũndũ gũtirĩ gũtirĩ mũrimũ ndũrĩ mbarĩ, aha, ona gĩkuũ gũtirĩ mbarĩ, gĩkoraga andũ o no gĩkoraga andũ mahinda matiganĩte. Rĩu koguo nĩ hĩndĩ ĩrĩa tũngĩigua maũndũ nĩ matũkora, reke tũkagocaga Ngai. Tũkĩra mwathani nĩguo gwathiĩ no tũgũkũgoca. Ũrĩ o hau rĩngĩ nĩ wĩna kagote ithuĩ andũ andũ aya tumĩte kũrĩa gwitũ nĩ twendete ng'ombe mũno. Na nĩ tũkoragwo na ng'ombe, tũrĩmaga ng'ombe. Rĩngĩ ũrĩ o hau ũguo ũkaigua atĩ ng'ombe yaku ĩrĩa yarutaga mũiria nĩ yeka atĩa, nĩ yarwara nĩ yakua. Na maita maingĩ nĩ ĩkoragwo irogagwo nĩ andũ arĩa mena ũiru. Yaheo thumu. Ũgwĩka atĩa? Na tondũ ndanona maũndũ macio, ũgwĩka atĩa? What are you going to do? Ũkagoca Ngai? Kwĩra Ngai we nĩ waheire ng'ombe ĩyo. Na mwathani nĩwe weka atĩa? Watũma ĩthiĩ tondũ ko nduma ho, ndĩgeka atĩa? Ko nduma ho rĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩkorwo kĩho. Na rĩu mwathani nĩ wona ng'ombe ĩyo, nĩ wonire mũndũ ũcio ũngĩ wahe ng'ombe ĩyo poison, na nĩ ũmũĩ, na nĩ ũĩ gũtirĩ ũndũ ndĩmwĩkĩte. Rĩu ũrĩa ũgũgĩka mwathani rĩ, ũkĩnyonie wĩra wa gwĩka atĩa? Wa kũrutaga. Tondũ wĩra ũcio nĩguo ng'ombe ĩyo nĩyo ndĩratungataga. Na angĩhota gũkũhe ũtungata ũngĩ wa gũtungataga andũ kana nyamũ ingĩ kana wĩkage ũndũ ũrĩmũgocithagia. Koguo maũndũ marĩa matũkoraga kana marĩtũkoraga rekei tũkeruta ũguo twarutwo nĩ kiugo kĩa Ngai atĩ in all things kana maũndũ-inĩ me mothe rĩ, tũkagoca Ngai witũ. Mwathani arogocwo. O harĩa ũrĩ, hihi mũthee arokire wega atĩ nĩ ũgũthiĩ, nĩ ũgũthiĩ gũkũ gũkũ nĩ mũgũthiĩ kila mtu mtaenda nyinyi nyote. Ũka haha kanitha-inĩ ũroka wĩkĩte atĩa? Ũmakĩte ũkĩraga andũ reke tũingate ndaimono ĩyo. Na rĩngĩ mũndũ ũcio arahũthĩrwo nĩ Ngai tondũ nĩarona Ngai nĩarona nĩwanjĩtie gũtũrĩka. Nĩ andũ nĩmatũrĩkaga marathimwo nĩ Ngai. Rĩu rĩngĩ mũndũ ũcio arathogothwo nĩ Ngai nĩgetha agũteithie gũtuĩka humble kana ũhote kwĩnyihia. No we handũ ha wone ũguo rĩ, ũrona kĩ? Ndaimono. Rekei tũrute kũgoca rĩtwa rĩa Ngai mahinda me mothe. Bwana asifiwe. Tondũ mahinda mothe Ngai atũrehagĩra makoragwo me magĩrĩire makũgocithia rĩtwa rĩake. Hĩndĩ ciothe gocagai rĩtwa rĩa Ngai. Na tũtigũikaraga ta andũ mateiguĩte. Tondũ Jehova atwĩraga atĩrĩrĩ, ndatũranaga na kĩ? Na irimũ. No mũhaka tũikare twĩiguĩte, tũgakorwo tũgucĩtie irio, twaigua he ũndũ ũrahanĩkire tũtirĩkoragwo tũgĩteng'era kwaria, tũkamba tũkaigua ĩ nĩ atĩa ndaigua ndeto icio, ũkamba gwĩciria ũguo waigua tũgatiga gũteng'era kwaria. Nĩgetha ona hĩndĩ ĩrĩa tũkũhoya, ona hĩndĩ ĩrĩa tũgwĩka maũndũ marĩa mothe tũngĩka, kana nĩ kwaria, kana nĩ kuga, kana nĩ atĩa, tũgekaga kũringana na ũrĩa Mwathani angĩenda twĩke. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ mahinda ma kuona wĩra na mahinda ma kũhurutwo. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũtũraga andĩkĩtwo wĩra nginya nginya rĩu nginya kambuni ĩyo ĩgahingwo no. Mũkwandĩki akwandĩkire tondũ nĩ aramenya nĩ ũkũruta wĩra tondũ wĩna hinya. Haleluya. Na hatirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩruta wĩra ũcio enake tiga we. No angĩona kamwana ka mwarĩ wa nyina no karuta wĩra ũcio rĩ, egũka hau na bunjo akwĩre we na nyina wa irimũ nĩ ũcokete gũcererwo mũno gũkũ. Nĩkĩ ũndũ wa wĩra ũtarĩ waku? Niĩ mweri ũngĩ ndigũkwenda. No nĩ tondũ aragĩire na kĩ? Na kairĩtu ka mwana wa nyina nĩko karonire nĩronire nĩ karamenyire wĩra. Ũkona mũndũ nĩ anjia kũrehe bunjo. Nawe handũ ha wamenya gũcokanĩria rĩ, ĩra Mwathani nĩkĩ? Nĩ thengiũ. Tondũ kawĩra gaka nĩ gatũmĩte ngũre gacaũ. Haleluya. Na ndarĩkirie kĩro kĩrĩa nĩ ndũraga njakaga. At least gĩa na kaũndũ ũngĩgocera Ngai. Ti kuga nĩ ndaimono. Na watiga wĩra ũcio, Ngai nĩ egũkuonia wĩra ũrĩa ũngĩ akũigĩire. Tondũ tũngĩtuĩka andũ a kũng'ong'ora, tũtingĩhota kũruta assignment kana wĩra ũrĩa ũngĩ Ngai atũigĩire. Hĩndĩ ĩrĩa korwo Mutha ndathiĩ agĩkĩrwo gakabu agĩtwarwo rũĩ-rĩ, nĩ angĩathire kwa Firaũni? Nĩ angĩakorire andũ makĩrũa amateithũrane? Nĩ angĩathire werũ-inĩ? Nĩ mangĩacemanirie na Ngai? Nĩ angĩatũmirwo nĩ Ngai athiĩ agakũre andũ ake? Na maũndũ macio mothe Mutha ageraga nĩ maũndũ marĩ na maithori maingĩ mũno. Koguo na ithuĩ tũtirĩ andũ special mũno. Ngai nĩ arĩtũgeragĩria kũndũ kwĩna maithori. No maũndũ-inĩ me mothe rĩ, tũkaririkana areka ũguo nĩgetha we egocithie. Ti getha ithuĩ twĩgocithie, no nĩgetha we egocithie. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ wa mahinda me mothe. Reke tũmũgocage hĩndĩ ya gĩkuũ, hĩndĩ ya kĩeha, hĩndĩ ya gĩkeno, hĩndĩ ya kamweretho, hĩndĩ ya irua, hĩndĩ ya kĩ, twakorwo tũkĩgoca ti kũnegena. Ona ũngĩigua andũ ona ũngĩigua hĩndĩ ĩrĩa andũ maiga nĩ mũndũ ũkũhingĩrwo nyũmba thiĩ kana andũ aitũ na me gũkũ America nĩ gũkoragwo na andũ metagwo homeowners association. Andũ aira andũ harĩa wakĩte nyũmba no mokĩre maige ĩhĩ niĩ wahinga tũtirakwenda gũkũ. Ĩĩ nĩguo gwatuĩka we nĩ tuonire wĩ wa ngũĩ ona kuma woka gũkũ gũtirĩ na thayũ. Na rĩngĩ nĩ maheni tondũ ũndũ gũkũ me maheni na igenyo na rũthũro rũrĩa ũtarĩ wona. We mangĩgũkĩrĩra rĩ, tigana nao. Nĩguo mweka ĩ, nĩ nĩ ndarehire bunjo, thikĩrĩria, atĩ ngĩrehe bunjo ĩ, ngĩrumana ĩ, ngĩhinga maĩ, ngĩnjia gũitanga gĩko gũkũ ĩ, nĩguo ĩ, nĩ wega. Ũgathiĩ he Mwathani ũrĩa wakũrehire kũu, kana tiguo? Ũka Mwathani tondũ gũkũ kũroneka ta wĩra wakwa ũthirĩte rĩ, ndũkĩnyonie ũrĩa ũgwĩka atĩa? Na kũrĩa ũgũthiĩ ũgũkora wetereirwo ta wĩra, Mwathani arogocwo. Ũkanjia gũ celebrate, ũkauga haiya ũtũraga thĩ ĩno Ngai, na tũtirĩ twamenya wĩ gũkũ. Ũkanjia kũhũthĩka na njĩra ĩrĩa Mwathani angĩenda ũhũthĩke. Ti wakorwo nĩ kaũndũ no kũnegena, tondũ mahinda nĩ Ngai ũheanaga. Mahinda nĩ ma Ngai, kana nĩ mahinda ma kĩeha, kana nĩ mahinda marĩkũ, ũkagocaga Ngai. No mũndũ agocaga Ngai nĩ kũgĩa na understanding ya kũrũ maũndũ marĩa marekĩka. Ngai arotũteithia kũmenya mahinda marĩa tũratũra. Arotũteithia gũkorwo twĩna ngatho, gũkorwo twĩna ngatho mahinda me mothe na kũmũgoca. Ngai nĩ thengiũ tondũ nĩ watwarĩria na kiugo-inĩ gĩaku Ngai, watwĩra atĩ Mwathani tũkũgocage na tũgagũkumagia mahinda me mothe. Tũteithie Mwathani twĩ ta ndungata ciaku, kwaga kũnegena kana kũng'ong'ora na gũkũgocaga nĩ tondũ wa maũndũ mothe tũcemanagia namo na tũiguaga nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩkagocagwo thĩinĩ witũ. Tũrane na ndungata ici ciaku Mwathani nĩgetha ũcirathime na ũmateithie na bamĩrĩ ciao nĩgetha Mwathani magakũgocaga mahinda me mothe. Na nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo twana tũcokie ngatho. Amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Amen. Mahinda ma maũndũ mothe, Mwathani arotũteithia kũmenyaga mahinda, nĩ tondũ weka maũndũ marĩa magĩrĩire ihinda rĩrĩa rĩtagĩrĩire, nĩ ũkũgĩa thĩna. Na weka marĩa matagĩrĩire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru, nduona umithio. Koguo Mwathani atũteithie na nĩgetha ona hĩndĩ ya kũhanda tũkamenyaga nĩ hĩndĩ ya kũhanda. Rĩu nĩ ngwenda kũmenya kana he mũndũ wĩna ũira ũrenda gũtũrutĩra. Ĩko hena mũndũ ta ũcio, nĩ ndagĩka ngũmũhe cigana ũna itarĩ nyingĩ. Amen. Amen. Nĩgetha tũkĩrutĩrwo ũira nĩ wahinga, o mũndũ othe aharĩrie kĩrĩa ũkũrehera nyũmba ya Ngai nĩgetha tũrute mũhothi. Amen. Ĩĩ, Mwathani agocwo. Ah, niĩ nĩ gwĩkĩra ngwĩkĩra hinya ciugo icio cia mũrũ wa Ithe witũ, ciugo ici atwĩra ũhoro wa gũkenaga nĩ ũndũ wa Mwathani, tondũ gwĩ kiugo gĩũkaga, rĩrĩa gĩoka wacoka wacokia meciria na thutha, ũkaririkana kaũndũ waiguire kana wonire mũndũ Ngai arutĩire wĩra, nonagwo tarĩ ũrimũ. Maitho-inĩ ma andũ warĩ ũrimũ, no maitho-inĩ ma Ngai, Ngai nĩ araruta wĩra. Koguo rĩrĩa wacokia ngatho, rĩrĩa hĩndĩ ĩyo wĩ hatĩka-inĩ ĩyo nene, hĩndĩ ĩyo ũhinyĩrĩirio, hĩndĩ ĩyo nĩguo Ngai akũrutagĩra wĩra. Na ngwenda kũheana kahoro ndĩraheirwo nĩ mũirĩtu, no nĩ mũtumia wĩ France, mũrata wakwa, na nĩ agerire tũũndũ tũritũ, no rĩu tũkĩaria na twarie mata mathaa mana, na njĩtagwo Teresia Wahinga, sorry nĩ kwaga kwĩyuga, na ndĩkĩrĩ mũhonoku. Na rĩrĩa tũraragia nake nĩ ndĩrathomire maũndũ maingĩ mũno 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 mũno. Akĩhe rĩu karũgano karĩa agereire. Nĩ mũtumia wa mũtungatĩri, ahikire mũirĩtu, akĩhikio nĩ mũtungatĩri, na mũtungatĩri na kanitha mũnene mũno, no akĩnogio to magire ciana ithatũ irũmanĩrĩire. We nĩ anogirio nĩ ciana. Mũtungatĩri ũcio nĩ Mũbaranja, no nĩ Mũbaranja airũ, rĩngĩ nyina nĩwe Mũbaranja, no ithe nĩ Mũkongo, na agakĩhikia Mũgĩkũyũ. Na rĩrĩa matiganire, we rĩu agagĩtara mathĩna marĩa agereire, no magĩcemania na mũtumia ũngĩ wa Kenya, nake wahikĩtio nĩ mwanake mathomaga nake university, na makarĩkia hamwe na makĩgraduate hamwe na magĩgĩthiĩ rũgendo rwega na makĩhikania, magĩka kĩhiko. Na marĩ o kĩhiko-inĩ kĩu rĩ, gũgĩtonya kĩũndũ gĩatũmire mũthuri ũyũ aime mũciĩ, athiĩ acemanie na kairĩtu kangĩ ka form 4, ahikie, agĩkoya nako gakĩrehwo ga kũnyarira mũirĩtu ũyũ wahika. Na nĩ aragerete maũndũ maritũ mũno mũirĩtu ũcio, mũno mũno mũno, na nĩ andũ mena indo nyingĩ mũno, ona igweta Kenya mena inene, nĩ andũ anene. Na mũthuri ũcio kũu araikaraga kwa mũirĩtu ũcio, to rĩu ndarĩ kuo. Ndĩrenda kũhinyĩrĩria atĩrĩrĩ, kũgoca Jehova hĩndĩ ĩrĩa wĩ hatĩka-inĩ, hĩndĩ ĩyo macio maronwo moru, we ũgocage Jehova. No mũirĩtu ũyũ to nĩ mũhonoku, ndoimire mũciĩ, mũthuri nĩwe wathama athiĩ kũu ahika, na ngake nona nĩ gũkua ciana ici ciake atware kũrĩa. Nako kairĩtu gaka nĩ karerwo atĩrĩrĩ, ona hatirĩ thĩna, niĩ ona ndirĩ na bata nake, ndĩrenda ũkagĩo thikũ igĩrĩ gwakwa, icio ingĩ nĩ arĩũkaga gwaku, no ũreke tũikare ithuĩ ũguo tũrĩ erĩ. No rĩrĩa athire kwĩ mũtungatĩri wa Angirikani, nake akĩmwĩra, ndingĩgũkania, no nĩ ngwenda kwaria nawe, ngwĩre atĩrĩrĩ, korwo nĩ ngoro yakwa rĩ, no ngwĩre we ndũgatumũre kanua gaku nĩ wetĩkĩra oke mũikare mũrĩ erĩ, tondũ mbuku ĩtwĩraga Ngai ndangĩnyuanĩra gĩkombe kĩmwe na ndaimono. Niĩ kĩu kiugo nokĩo ngũkwĩra, ũmenye kĩhiko gĩkĩ wagĩra ũrĩa oke aikare gũkũ na mũmenye nake kũu Ngai nĩ ehera, rĩu we ũgĩteithie. No okorwo nĩ gũikara bamu, ũreke mũthuri athiĩ tu, na ũgerere mũkuru ũcio wa thĩna na ũhinyĩrĩrĩke mũno, nawe ndũkanatigithĩrie kũhoya Ngai, no ũkĩmũcokagĩria ngatho, na ndũkanorie ũrĩa, ndũkanamũrie na ndũkanamwĩte ngoma, tondũ ndũĩ Ngai amũrehe kũu nĩgetha eke atĩa na nĩkĩ arenda kũrutana kũu. Kwĩna ũndũ Ngai arenda kũrutana. Nĩkĩo ndĩrenda kũmĩrĩria ciugo cia mũrũ wa Ithe witũ atĩ Ngai no oke gwaku gũkũrehwo gĩthĩna kĩnene mũno, no nĩ kũrutwo, kwĩna ũndũ arenda kũrutana. Na rĩu rĩ, mũico wa ũhoro rĩ, mũthuri ũyũ rĩ, mũirĩtu ũyũ nĩ ahoete mĩaka mĩingĩ, na nĩ ahoete mũno nginya ona agakinya rĩu arĩa mahoyaga no makamwĩra, rĩu ndũkwĩhinga rĩngĩ, ona ndũgũgĩkua nĩ ũrĩa ũkĩhĩnjire. Nĩ kwĩhinga akehingaga ta kiumia maita merĩ na akarĩa rita rĩmwe, ũgagĩthaitha Ngai. Na ndoimire mũciĩ, na nĩ mwakĩre mĩciĩ mĩnene na maũndũ manene me Nairobi, na mũthuri nĩ mũtongu mũno, no through prayers, mahoya macio na ruo rũu ruothe aragereirio, aroigaga, niĩ nĩ ta gũcinwo ndĩracinagwo na mwaki thahabu, nĩgetha kuma hau na mũthuri wakwa nake aracinwo, ararukarukirwo nĩ Ngai kũu arahikĩte mũthuri. Ara akĩandĩkĩra mũtumia wake ka message kanini, agĩcoka akĩmwandĩkĩra no ga gatatũ. Okire na rori na indo ciake ciothe. Na muthuri uyu ciana ciake ni oire agitwara kuria, mutumia atigirwo wiki. Na muiritu rĩu e London. Rĩu ona mũirĩtu andĩkagĩra nyina message akamwĩra atĩ niĩ mami ona tũtirenda ũtũrekere tondũ ona ũngĩtinda ũgĩtũrekera tũtiagĩrĩire kũrekerwo niĩ ona baba ona ithuothe tũtiagĩrĩire kũrekerwo no tũrenda tu ũtwende o ũguo tũtariĩ na tũtirĩ ũndũ tũrenda. Mũthuri ũcio araga mũtumia wake ndirĩ ũndũ ndĩrenda ona ũmwe niĩ ona ndũkanjĩre atĩ ndingĩhota gũkũria ũndekere nĩ ũranjĩhĩtie no ndĩrenda tu tũikarage ona we nguonage. Na aracoka kanitha rĩu e kanitha-inĩ nĩ ararĩithio nĩ atungatĩri na aracoka kwa mũtumia wake ũcio ũcio anyarirĩte na agatiga mũno. No Ngai no gũkorwo endaga mũthuri ũyũ agatirĩinĩrwo kuo akahĩa ahĩe nginya arugĩke, arĩkia kũrugĩka acoke kũ? Acoke gwake. Koguo ũguo mũtungatĩri ndahũra mũhũri ngoiga atĩrĩrĩ atĩ maũndũ-inĩ mothe twĩkage atĩa? Tũcokagie ngatho. Tokorwo mũirĩtu ũyũ nake watigirwo nĩ oire mbĩgĩga ciake akahũrane kũrĩa na agatinda akĩrumana. Handũ ha kũruma athiĩ kwĩra mũtumia ũcio ndekera tondũ ndagũthũrĩte. Na rĩu aracokeria mũtumia wake na mũciĩ ũcio ũracoka. Na Ngai nĩ amarathimĩte nginya indo ciake aragarũrĩra mũtumia wake mũkũrũ indo ciothe tondũ nĩ megũgĩcira na ũrĩa ũngĩ nĩ makĩgĩire ciana. Nĩgetha rĩrĩ ũndũ support ĩrĩa aretwo aretio rĩ 600,000 cia kũ maintain tu tondũ nĩ mũirĩtu ũrenda kũ maintain na ũcoke ũrĩhe cukuru. Koguo nĩ mũndũ ũgereirio mwaki-inĩ nĩ atirĩinwo na akĩoka kwa Ngai rĩ githĩ Ngai ndekũmũthondeka na Ngai nĩonera mũtumia ũyũ kĩhoto gĩake. Koguo rekei tũcokagie ngatho ona twagererio moruo-inĩ manene ona twathinĩkanio tũgacokagĩria Ngai ngatho. Mwathani agocwo. Ciugo cia mũtungatĩri ndahũra rũhĩ. Amen. Amen. Mwathani agocwo. Icio nĩ ndeto njega twaheo na ũira ũcio atĩ gwakinya ihinda Ngai nĩ arĩkwarĩrĩria. Amen. Nĩ twaruta mũhothi? Okay. No njikie ũguo. Paulo andĩkĩire kanitha wa Filipi hĩndĩ ĩrĩa oetwo nĩ ũndũ wa ũhoro wa ma nĩacokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao nĩ ũndũ wa kũmwenda nao makamwenda. Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ĩrotũũra na wendo ũingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũmĩrĩra aingĩ mahunjagia nĩ ũiru na ngarari angĩ ngoro njega na arĩa angĩ wendani angĩ meciragia nĩ mekũhinyĩrĩria ĩndĩ macio mothe Jesũ nĩahunjagia. Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ĩrotũũra na wendo ũingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũmĩrĩra angĩkorwo gũkua gwakwa nĩ umithio na gũtũũra muoyo gwakwa nĩ maciaro nĩ ũrĩa ingĩthura Mwathani arogocwo gũtũũra wendo-inĩ wa Mwathani Jesũ. Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ĩrotũũra na wendo ũingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũmĩrĩra ũhonokio wanyu nĩũmenywo nĩ andũ othe ũtuĩke tata wa ũgwatie thĩ yothe muonie rũciaro rũrũ rũgomu mũtũrĩku mũtingĩcukĩka maũndũ-inĩ mothe. Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ĩrotũũra na wendo ũingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũmĩrĩra hunjiai ũhoro wa ma mũtarĩ na guoya na wĩnyitanĩro na mũkĩ Mũkĩnyihagia, tuĩkai kĩonereria kĩa Mwathani Jesũ, na mũrute mĩĩrĩ ĩtuĩke igongona. Paũlũ akĩmera, nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ĩrotũũra na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra, na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia wa ma na kũrũmĩrĩra. Ũhonokio wanyu nĩ ũmenywo nĩ andũ othe, ũtuĩke tata wa mũgwatie thĩ. Muonie rũciaro rũrũ rũgomu rũtũrĩku, rũtingĩcukĩka maũndũ-inĩ mothe. Paũlũ akĩmera, nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ĩrotũũra na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra, na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũmĩrĩra. Ngĩkorwo gũkua gwakwa nĩ uumithio, na gũtũũra muoyo gwakwa nĩ maciaro, ndiũrĩa ingĩthura Mwathani orogocwo, gũtũũra wendo-inĩ wa Mwathani Jesũ. Paũlũ akĩmera, nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ĩrotũũra na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra, na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho. Nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa kiugo kĩrĩa twaigua mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wega Ngai nĩ ũndũ ona wa mĩhothi ĩrĩa yarutwo nĩ andũ aku. Awa mũthingu, nĩ ndĩramahoera ũkĩmarathime Ngai. Nĩ ndĩramahoera ũmeke wega Mwathani. Nĩ ndĩramahoera kũrĩa guothe mangĩthiĩ Ngai wakwa. Ithe witũ, reke ũmatheremie nĩ tondũ we nĩwe ũtheremanagia. Na rĩu Ngai wa kĩrĩkanĩro rĩ, o toguo twahoya Jehova rĩ, ũhonokio witũ reke ũmenywo nĩ andũ othe Ngai. Ũrotuĩka ta tawa tũgwatie thĩ yothe Mwathani. Ũhonokio witũ reke ũmenywo nĩ arĩa tũrutaga wĩra nao. Ũhonokio witũ nĩ ũmenywo nĩ andũ arĩa tũikaranagia nao. Ũhonokio witũ nĩ ũkĩmenyeke Ngai ona nĩ arĩa marĩtuonaga. Awa mũthingu, tũrotuĩka nyũmba njake handũ kĩrĩma igũrũ Mwathani, na nĩgetha tuĩke mũciĩ ũtangĩhithĩka Baba, na nĩgetha rĩrĩa Jesu witũ ũrĩcoka kana mahinda maitũ makinye ma gũkoma Ngai, tũrĩrwo nĩ tũrutĩte wĩra ũrĩa watũtũmire tũkarute Mwathani. Ndakĩrathime indo iria ciarutwo nĩ andũ aku Mwathani, meke maũndũ mega no marathime Ngai witũ, naguo wĩra ũrĩa ikũruta Ngai wakwa ũrotuĩka wa kũrathimwo nĩwe Jehova. Mwathani, cũthĩrĩria, nĩ tũgwetereire Ngai. Mbeca iria irendekana no ciguĩke tarĩ makiri Mwathani, no kiugo gĩaku kĩroiga atĩ iria irĩ indo iria ingĩ, ng'ombe iria irĩ mangiri nĩ ciaku Jehova. Na rĩu Mwathani, gũtirĩ kĩndũ kũrĩkĩaga maũndũ ma gũtungata nyũmba yaku Baba. Nĩ twacokia ngatho na nĩ twakũrathima. Ndarathima andũ aya aku makiumagara Mwathani, ndahoya ndoiga nĩ arathime makiumagara na makĩhũndũka. Ngai witũ, nĩ arathime mĩhuko-inĩ yao Mwathani, nĩ arathime ũciari-inĩ wao Ngai wakwa. Arĩa othe marĩmonaga nĩ marĩgũcokagĩria ngatho ona nĩ marĩtũgũtũgagĩria Ngai. Na toguo kiugo gĩaku kĩoiga Baba, tũteithie gũkũranaga mahinda, na nĩgetha twakũrana mahinda Baba rĩ, tũtigakorererwo Ngai, tũtikahubanĩrio. Nĩ tũrĩmenyaga hĩndĩ ya gũte ona hĩndĩ ya gũcokereria. Nĩ tũrĩmenyaga Mwathani hĩndĩ ya gũthũra ona hĩndĩ ya kwenda. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrotũgĩra. Twacokia ngatho na twakũrathima rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ, twahoya na twacokia ngatho. Na rĩu wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Amen, amen. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Amen. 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 Na